Kĩeha na kĩmako nĩcio ciyũrĩte mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha andũ magĩcakaya gĩkuũ gĩa Penina Kaimenyi wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa ũroragirwo ira mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ mwendwa wake Joab Omondi kũrĩa thutha wa gũtabania gĩko kĩu Omondi arahũthĩrire mũcinga o ũcio mũthemba wa pistol na kwĩyũraga. Alikuwa ni bibi askari na bwana yake tunamjua, kila mtu nadhani anamjua hii mtongwe mzima. So unashangaa ni nini ule nia ya yule mtu ilikuwa nini amshoot na ajishoot? Hiyo ndio swali tunauliza, cause hatuelewi shida ilikuwa ni nini haswa. Kũringana na aikari a mwena ũyũ, Penina ararutaga wĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ kũrĩa aroragĩirwo na ararĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya rĩrĩa Omondi arokire na marambĩrĩria gũikanĩria ciugo thutha ũrĩa Omondi ararutire mũcinga wake na gũtabania gĩko kĩu. Kwa sababu kuja kwake pale alisema redio tu ipunguze sauti, na hapo ndiye alianza shida, akasema aongeleshwi na wanawake, ndiye akaanza kutoa hiyo marisasi, ndiye akashuti rafiki yangu. Aikari a mwena ũyũ nĩmamenereirie gĩko gĩkĩ makiuga gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũraga mũndũ ũngĩ ona thengia wa gĩturwa gĩake thirikari-inĩ, na oho makauga borithi arĩa makoretwo makĩũrũra na mĩcinga yao thutha wa mathaa mao ma kũruta wĩra magĩrĩirwo kuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Na tatizo kubwa linawachwa polisi, wakati amaliza kazi yake yatakana aregeshe amari pistol, lakini utashangaa Likoni polisi watu wanaketi na pistol kama zao, mtu yuko livu yuko na pistol. Kwa hivyo kwa naomba serikali, wakati mtu akiingia duty asaini pale achukue bunduki, wakati amemaliza duty aregeshe bunduki, lakini bila hivi vifo vinazidi kila leo. Mĩĩrĩ ya erĩ aya nĩ ĩtwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya gĩcũa-inĩ gũkũ ũthuthuria ũkĩhĩmbĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.